kire na ne gwathakarire muno undu ucio ne gwenda ucokerwo kungi na kungi na kungi na to nene hie no korwo ndungi ni ndakenire ni andu acio niguo wa kwirutira kuu thank you muno Mbogo Yorware thank you kuma ngoro-ini yakwa asante kabisa twaje gatheti ya Daily Nation na atangathia ya kana andiki ya mohoro a gatheti ya Nation maroire amwe ao maramatuma thukuru ya junior high ya primary ya boarding junior ya boarding na ya private na junior high ya day day ya muingi ya muingi na ya private etigo ketuge ya muingi na andu kiumbe marera andiki aya atiriri tathiei Ngemwa primary school nikuo athomagira muthie Ngemwa junior secondary school iyo eti ya muingi mucoke mutonye Njoroge Academy o murore o kirathi kia junior na muikare ku kiumia kigima murore ciana irathoma atia cia public na mucoke murore cia private mukioyaga noti cio ni ra mwandiki wa mohoro maronire maundu maramagegia marakorire ati cukuru wa muingi ri arimu eriri arimu eri aria mandikitwo cukuru ya muingi ri marathomithia ciana 171 na kuria kwa private kwa Njoroge Academy marakorire atiriri arimu ataratu marathomithia arutwo 40 ni tugayanie 171 divided by 2 oya 170 o mwalimu arathomithia ciana 85 haya 40 divided by 6 o mwalimu arathomithia arutwo 6 ciana icio ni ikaiganana mwalimu marathomithia arutwo 6 arimu eri gwa thirikari marathomithia marathomithia arutwo 85 andu ciana icio ni igacoka ikorwo cie kindu kimwe miaka iroka uyu wathomeire private no uyu wathomera public haya kirathi giki kia muingi kina ciana 60 cianyiha muno ciana ciagirwo ko cie cigana kirathi 45 uguo mwalimu no ngero ciana ingi 15 na ndio mareho 45 nigetha riri ciana itinyitaga undu umwe ciana hekana gabatara guteterithirio mwalimu ne ndaga ikara kiroraga mwana uria kwi ciana iria titinda mwalimu kwi ciana uria tabatara mwalimu muno mwalimu athomithia kira athomithia cinyitire tene ona ndiciboekire no ru kwi mwana ungi atangitetirithio kahora areho kahora ndanginyita haya maracoka andiki ya gatheti ni mekungenia maraikara ngoku maracuthiriria riri laboratory ihana atia gwa thirikari gutiri nginya rabu na korwo ikuo ni kigigi na ni hindi irakwo kungi ni Kenya ni ta kiugo gitarutagwo thumu ni gicego ona haya mathi kwa muingi marakora amathi kwa public marakora haiya guku ri nginya mwalimu arathomithia online kuri ni gwa public ni gwa private gwa private maracoka matigwika ati maraikara ngo hau maroria atiriri arimu aya naya ri ugi wa uhana atia marakora mwalimu ri arathomithia private nginya bite gucokio thukuru agathomithio ne sawa tuthi page 2 na 3 page 2 na 3 turerwo cukuru imwe ikuria account ya Nandi iretwo Nandi Primary School it is a public institution ni ya muingi kune kuo marakoria mwalimu arimu eri mena ciana 171 arimu eri koguo o mwalimu ena ciana uri guturite ciana 85 riu tarora kirathi giki rora atiriri nginya desk ni iriku tarora na ni junior secondary no madeski ni maria mamathirefu umenyera shidana mwana urathomera kirathi kina tairo kirathi kina desk yake kirathi kina privacy kirathi kina wa mbere atmosphere ya kirathi tari ure mwana utwatora grade 7 ri ndarabatara congestion iku aredo kuhihinyana muhinyano ni ciana ici turacikeirie ruo grade 7 ino ni thina mutheri ni ruo kuri ciana ici gwiciria ndika gatheti ni rautire kwa ciana ici na ria marithie no ndikana kwa nyamu ciathiago cietagwo science congress na math wodalika meta math makago atuothe matingicindana ciana icio ni megutengerio muno megutengerio muno haya tari turerwo haha ati cukuru cia muingi cia Mombasa Lamu Kwale Kilifi na Tana River kunu kuo kuna thina uria muru muno wa arimu ene waigwa ati ciana imwe cikaragira furo mathomaga me furo-ini ndona na ciana taru ciana ici tire na nda wa kuiga bagi tara bagi ino no amigire haha thi ne tutonye cukuru we kuria Kirinyaga Kerugoya Municipality Junior Secondary School it's a private school
mwandiki rĩrĩa arakinyire kuo rĩ arakorire learners were watching a YouTube video on modern cultivation practices in one of the lessons the team attended. Ciana ikirorera ka video ka YouTube ka uhoro wĩgie ũrĩmi cultivation. Yani mara uria tuona ha nawe one iria tuona ndo mĩthegi ya Israel uria kũrĩmagwo uria ũgũbati gwĩkona mwana wa public kĩndũ ta kĩu ndariona ona nĩ kwĩna thitima rĩu tiga rĩu indo icio cione thene nĩ ũratarĩria. Mwarimũ ũngĩ ũretwo Wilbert Mukhwana ũyũ nĩ wa cukuru ũretwo Makutano Central Academy Primary. Makinya kuo marakorire smartly dressed learners in class listening to their teacher Miss Mase Simi Wanjala athomithagia lesson inyanya kwa muthenya. Mwarimu ũcio ndangĩnoga mũno. Ndangĩnoga. Mukhwana arauga kĩrathi gĩake kĩna ciana 35, 13 girls and 22 boys. So far we have no major challenges. Gĩthomo nĩ gĩthiĩ private Njoroge. Thirikari ĩregulate. Tuthomithagirie thukuru no menya ruru aguthi private rĩ tũngiga ũguo rĩ ciana iria aciari o matarĩ na kĩndũ mũhuko tondũ private gũtigithiagwo tũhũ. Nĩkĩo thirikari ĩgũka kũregulate. Ndingĩta kũregulate andũ kĩũmbe biacara cia andũ kĩũmbe. Nĩkĩ ĩgũgĩka akĩrĩ mawatho. Nĩkĩretwo private. Akĩrĩ mawatho mekũhĩtũkio. Ona yekĩra no nĩ ũrĩthia ũkaigua mwana ũtarĩ na mbeca ndehota gũthoma. Then ndĩkĩigĩrĩre kũkũ kwa mũingĩ basi. Aikonera ndagĩthomo tondũ rĩu rĩ macindano matimega mĩaka ĩroka. Njũragia atĩrĩrĩ mbeca iria irĩhagwo thukuru ciko cia kũrĩha kĩ? Mwarimũ na indo icio cia material cia gĩthomo na hihi gũkũria thukuru ĩyo. Na gĩthomo thogora wa gĩthomo ũkagĩra ha? Atĩa ndiranyita. Ndiamenya atĩrĩrĩ arimũ acio ti thirikari yandĩkĩte. Mabuku ma thukuru thirikari ndiratũma maratathi ndiratũma kĩndũ ta capitation. Tũtironia mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro akĩhe arutwo a gwake full scholarship matia ngiri ĩmwe per term. Then it is doable. Yes. It is doable. Rĩu kĩrĩa rĩu ningĩ rĩu gũgũcoka kũrorwo rĩ to kũheana scholarship. Now the improvement ya quality ya gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo nĩ ciana citũ. Gĩthomo kĩngĩ ta gwathomithia ciana ici tirabatara gũkandĩkwo wĩra mĩaka ĩgũka. Ciandĩke ona kono magakĩandĩka. No guo raiga no idea yaku ya tũthiĩ private rĩ it's not very far fetched. Thirikari ĩkorwo ĩregulate nĩ ta ũrĩa rĩrĩ tũkona Central Bank of Kenya ĩregulataga mabengi gĩtiguo. Ta rĩu wena ũhingũre account kũu no ũkombera mbeca nĩ Central Bank. Andũ ngĩanjia bengi ona wĩ mũndũ kĩũmbe ũtakinyĩtie ikĩro ciagĩrĩire. Tũkorwo na rĩrĩ gĩthomo gĩthi private thirikari ĩkĩregulate nĩ kwota nĩ mekũhota gwĩkĩra mawatho. We Kamau no wanjia cukuru waku private ũrĩrĩhagio ndũkanakĩrio. Mwana ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno rĩ twamũtũma cukuru yaku nĩ tũkũmũrĩhĩra. Tondũ thirikari nĩ neme nĩ gĩthomo. Ona nĩkĩo ũraigua kiugaga maũndũ mamwe maingĩ nĩ go privatize. Nĩguo raiga nĩ ũndũ wa efficiency. Tarĩu Kamau he ũngĩ no ũnengerwo rĩngĩ department ya kĩndũ ta culture. We nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũmenyerete ngogoyo nĩ we nginya nyĩmbo maũndũ ma ngogoyo ũrĩa manoka. Ũkorwo nĩ wathondeka ministry ĩyo kana kĩrĩa kĩu. Tarĩu tarwa maũndũ mothe ma thirikari wone nĩ kũgwa magwaga. Kenya Airways ĩrĩa yarehe faida gũkũ. Nĩ kuongererwo yongagĩrĩrwo tũrayongagĩrĩrwo. No githĩ gũtirĩ ingĩ cia andũ kĩũmbe ituraga faida. Ndikwenda kwaria mũno but compare yourself as Inoro na thirikari. Ndinauga nĩkũ. Haya tũthiĩ page 4 na 5. Kũratuĩka atĩrĩrĩ President William Ruto akĩingĩra na timu yake ya Kenya Kwanza rĩ nĩ maigĩte nĩ magathondeka kamĩtĩ ya ũthuthuria ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthuthuria ũrĩa gĩthurano kana ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ya gĩthurano mweri 15 mweri wa 8 mũthenya ũrĩa gĩthurano kĩanagĩrĩrwo na maũndũ mangĩ megiĩ ũhoro wa atĩrĩa thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo kana ĩrĩa ĩreherire yegwatĩire indo cia mũingĩ nĩyo state capture. Thirikari gatheti ĩrauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ yetigĩrire. Kuroneka ta Ruto aretigĩrire president aretigĩrire tondũ ĩno ĩretwo double edged sword. Nĩ kahiũ kagĩtema mĩena yerĩ. Gwĩka ũguo nĩ ũgwati kwanjia gũthuthuria atĩ maũndũ ma hĩndĩ ya Uhuru rĩ na ũhoro wa gĩthurano rĩ. Especially tondũ wa rĩrĩ National Security Advisory Committee NSAC nĩ yagwetetwo maũndũ-inĩ marĩa mekĩkire mweri 15. Na rĩu gwetete ona nĩyo ĩna ũhoro wothe rĩu no makwĩre maũndũ mothe we. Haya no commission ino yoka rĩ nĩ ũndũ kũmenya ũrĩa gũkwario. Kwanjia atĩ gũthuthuria. Kwanja commission ya inquiry ũgetwo ũrĩa ũngĩagetwo. Ndĩramĩtigĩria commission ya inquiry andũ barutanaga nguo rĩu kũrutana nguo kũu rĩ no mũkore nĩ mwaurire. Nĩ mweranĩire mĩatũ. Koguo mũndũ gwĩtwo Johnson Muthama nĩ ũmũĩ. Nĩwe chairman wa He's your friend, I know. Nĩ chairman wa kĩama kĩa UDA. Na nĩ mũrata waku Muthama nĩ njũĩ ũguo. Ndoyaga thimũ. Johnson
Muthama arauga atiriri Yes. guthondeka commission iyo ate ya guthuthuria ithurano uria ciathire na state capture hit ya president Uhuru ri it's not urgent. So tugo ndoro wagia thirikari Ni ta thirikari yanjia gwikururia tondu igite thiini wa thikũ 30 igite ke kahinda ka thikũ cigana thikũ 30 niguo president yoigite ehitithio ni guthondeka kamiti iria iguthuthuria uhoro uria wa ati kwa andu mahuraga biashara na thirikari state capture no ni maraiguire guya ni maretigirire tondu maronire ru ni ruhiu rungitema na miena eri ngathĩtie rĩu gatini njoro tuthie page 5 ndũrĩkĩtie hau abunge a Jubilee ni merega guthie State House kuona president niguo endu amonire wonire unao andu a Jubilee aria wonire State House no kanini kega no ndirikane Sabina no ndirikane Kiaraho no ndirikane Kwenya no ndirikane Irene Mrembo good no ndirikane eto Munyaka hemo buge ndonire na wa muthama eto wa Lamu etagwatia guci Lamu ni kuri mundu eto muthama no maturirikanie wega gikoni ndonire kathawe riri marathiete kuo ri ni mareria president maramwira munene ona tukuriganirwo ni ungi mwenje na mwago wa Starehe marera munene mutongoria ithuĩ tũrĩ a Jubilee githĩ tiguo na twoka gukuona no he kaundu tungenda tu gugutara munene tigana na Uhuru tiga kuhutia Uhuru tigana nake ithuĩ tukuruta wĩra nawe no munene ugwitwo president Uhuru Kenyatta president tigana nake igacira kau tikega na ngane aramaiguire no na ni meko kaundu mundu ugwitwo tureshera wa ODM ugwitwo Timothy Bosiri akauga atiriri tuthondeke commission iyo runingi andu ODM ni maramienda mauga ithondekwo to unearth the truth about what transpired in the elections. Kire gethe thirikari yendekithia mung'ethaniro raiga tikiega no thirikari ngireigire giko aria mata kuga ningi tikiega marauga atiriri tugakimenya atia no wahotire I agree commission ino you agree ndamire atiriri ndeurio ngwaiga tugakimenya atia nigetha akorwo Azimio ni yahotirwo ri ni yahotirwo ni gwitikira akorwo Kenya Kwanza ndiacindire ri uma umenyekane wa uria gwathire tukero tutige guoya ni professor munene riu uratwira macaria munene ni umwe mutige ukorwo na guoya wa atiriri kungithia atia meno ngimenyeka tondu ma eno ngiaga kumenyeka ni kamuria matuko maroka kiundu kiu gia kurigwa ati gwathire atia matuko na no Kenya ni gutura Kenya ndira tithi tugutura kuo Kenya gukorwo kuo ni undu wa ithurano igoka cia 28 ndina miaka igana rimwe ri gugaikara atia hindi iyo by the way kogo mutigetigire ati mweka uthuthuria uma ni ukuma ndurekwo ni undu wanyu urekwo ni undu wa njiarwa iguka ona tondu Kenya ti yanyu tu inyu mwekuo miaka 50 yari kuo Njoroge ithuĩ tutiari guku yaria mari kuo hindi mangiathukirie ona ni mathukire no tuigua ruo tuthie page vai maundu maria mekirwo no tukuaga murigo ucio maundu maneko kuma turi anini umuthi no tukuaga kogo mweke undu ti tondu wanyu ni tondu bururi uyu na matuko maroka haya riu to andu Jubilee mathire State House ni kwari andu a ODM mathire State House na he kaundu nyonete mathie mona president macoka makona deputy kana makaba makona deputy arafu makona president nonete uguo tondu taru Friday ri abunge a ODM ni mathire haria annex office Harambe annex huko ni kwa Rigiji deputy his excellency deputy president na mathire ndirona mathire matongoretio ni mubunge wa Langa togwitwo Jalas mubunge wa kundu gwitwo Uriri witagwo Makinyamita hena mubunge uretwo Caroli Omondi onu wa Suba South Gideon Ochanda onu wa Bondo na Tom Ojienda oni senator wa Kisumu mathie merirwo atia riu ri kuratuika atiriri onde guthi magithie tutirerwo niki meigire no kira turerwo ri ni maraiga ati ni mego guthondekwo gikundi gia kurengarenga miria Raila Odinga na ni kiama tondu ni enjeire muno kuu koguo niguo gukuona kiama riu aya maretwo aregani rebels ati ni makomanyitwo ni minyororo ya Odingaism ati ungitua kuga kaundu gothe ogeciragia in reference kuri Odinga na riu magirenga hinya ucio wa Odinga ri nigo gutiga Raila ni ekwatago onake gutu the line
riu ri he mundu haha wonaga haraihu no alikana Raila akira andu a Nyanza maumire mamukire president riri arari kuo no kuririkana na president William Ruto akiamukire wega muno kuria Nyanza wega muno nito ni ria governor Nyangi Nyong'o governor Orengo na governor Gladys Wanga makimurisivu wega muno president na akiamukirwo na gikeno kinene muno wari mucoro wa Raila Dagatia. It was a tactical retreat to ensure the rebels do not take credit for any successful outcome. Nigetha ya matikauga nio manyita president yogeni ni Raila wauga anyitwo ogeni ai uyo gani mucori muno because Ruto's propaganda machine wanted ODM to boycott and then portray ODM as anti-development. Kai nikega kau nigetha kwirwo ati ODM ona matinamukira president ona ria ndirokite angaki andu matiribata na maendeleo andu no kungathia Raila akimenya haha hatiguthi uguo ngwira andu akwa mukire yoka ni ndanyita kau na nigetha matikauga ati nio mararehirie president ri kama siasa gani njega rimwe no sweet politics is sweet haya rogama page 10 page 10 page 10 ri ntwari horo cio ya githomo kwina kamiti iratongorio ni education reform chairperson eto Munavu Professor Raphael Munavu kamiti ino irario coke ringi eka review githomo ringi icoke harira no maratwarite report marendaga university cia beti tiheagwo bia at university cia Kenya iheagwo bia ni thirikari we utathi mutuiria ringi mutuiria ringi mukana report ye na kuri ri okay ruo muthe mena crisis meeting president ndari itheru angimwira coka tathi muthondeke nyamu ina kuri ri tondu marendaga riri the president sources say the president was unimpressed ne kugatia kama dana kenio dana mukiro ndu na gikeno in fact the president was not convinced their proposals especially on university funding are sustainable president arenda kuneana arenda ku university hiago bia ne thirikari cirute ku besha wa arenda university cie kwa training cia kiumbe privatizewo cithondekagire besha ona irihage thirikari tondu riri universities istire na proper structures to ensure they do not slip back into the same problems taru eta Kenya Airways ituraitagirirwo bia niguo no mathina matithiraga kuo haya universities turacitagirirwo besha no mathina mari okuo mangika atia undu wa gutura matiga gutinda marite ruhima ta university ci migunda menene muno etiguo ta University of Nairobi haha nikikaga haha university no haha ithigo tikagwo kirathi ithikona kirathi kia engineering ithigo tire na shamba cikiri mambogo ithigo cie na engineering ni kuri nyumba yao nene irakirwo no ni Mucaina na niko guthomithagirio engineering imagine no marare Mucaina ake arafu coke unjire atiriri tarwa hostels cia ruto university ya Nairobi ora iko ihana ndirire ciria kwa korangi ni ciake hau na itikomborithio nyumba icio nyumba icio itikomborithio university thamethie kundu kungi hau hako ma high rise egitorokire mambogo kana guko is this sustainable kona university town kiuria kiaga muno is it even sustainable kona prison town haya Kiambu kuna kamiti jera ya Nairobi West jera ya Lang'ata ciothe cie Nairobi thĩinĩ na migunda minene ni ciake guku jera ciagirwo kwa hakuna na kuria muhara-ini wa nyamu ona to citwarwo muhara-ini wa nyamu no gwikwa atiriri ni njiguaga thoni muno ngigua ati mundu ahetwo wira wa supply food stuff jera na mena migunda mangire mena migunda riu university kaba makiandike mundu umwe ari mandike andu 10 ago matikwenda afungwa marute wira ku riu president atwarirwo horo ucio arameri inywe tabi mutine koria ndirendaga kimuradeheire kindu kihinyu ni muhinye mwahinya muke good hatathi page 12 page 12 iyo hawe he karwa gikoru gokite karwa gakaretwo karwa gaka ri kuratuika ni koruo ati nwitene guku Kenya mosquito kana rwagi okora mawita ubu rwagi kana ubu kana kiri
yukaga hindi ya kwina mai kana kurite gaka gatirenda mbura aca ai karenda rugari karoka na kirugari nikio keri ugwati handu hothe hetu mai na hena rugari niho karakurira na ni kararega dawa iria ciukaine cia antibiotics cia anti malaria na no waigua karenda Highlands kuria tuikaraga na nä gokite karehetwo kuma kå rä a Asia na gokite na gokehithanagia mameri-inä mataĩri-inĩ taĩri iria ciũkaga gakehitha kũu thĩinĩ aya koguo nĩ gagũciarithio nĩ kaimĩte kũngĩ na nĩ koru we nĩ koru gaka gegũtũrwaria malaria mũno na nĩ mũrimũ ũcio no na malaria ti njega malaria nĩ yũragaga andũ aingĩ mũno makĩria gũkũ njĩra kĩenda wa Limpopo North of Limpopo. To North of Limpopo. Oh, bas. Nikiri to no dia togeo tutaragwo to South of Sahara. Na North of Limpopo. Riu ri kanyamu gaka ni koru karwage. Tikega. Gakuite murimu moru muno wa malaria. Na ni gakinyu guku. Ge guku ni gakinyu karonekire na guku guo mwena wa North Eastern. Kaenda handu hetu mai na rugari. Ini kwaje taruta iria ciukaga kuma China ri. Gakehithania ko tondu tairi ningi ni ko cia thigina ri. Tumai tutuni tuigani twako. Na kirugari kiu nikio karenda gagathirwa ivu kou tukiona thina mwe o riu ninge covid tweka tena o riu ninge tuthie page 19 county news county news kuratuika atiriri Kang'ata kia nĩ teithĩtie andũ aingĩ mũno kũrĩa Mũrang'a Kang'ata kia nĩ ũhoro ũrĩa gavana wa mwena ũcio arerutĩire kũhe andũ nyamũ ĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ kũgerera NHIF tarĩu haha he mũtumia ũrerwo ũretwo Florence Karanja nĩ ũramwona hau Flora Karanja ndamuona maitũ akoragwo na thina wa gũkua ciĩga kana ciĩga ciake igakorwo itagwo rĩrĩ na tũngiga weak joints na a dislocated disc in her back korwo nĩ arathiaga kũndũ angĩrabataraga ta 5,000 tondũ endirie ng'ombe I sold my only cow to get my diabetes and high blood pressure and pain drugs. This way back, I have always been pain. Yana miaka 66. Runya mwene rokire kumuteithia maundu ma ni arikagirwo ni kandio yake ya Kang'ata kia. Ru araiga reke ngwire. Gutike ndukira makeni ugo tandu acio. Ru cucu to wa miaka 66. Na ngimaheanite rugano. Akimaheanite ngano. Toy uretwo Solomon Mwangi wa Maina. Gavana mwenye araiga atiriri. I ensured that we embedded this as a policy for continuity. Ti undu gwikwo tigwo. Ni undu gutura wikagwo. Most of the programs that die with the exit of a regime are never policies. Koguo ti ati Kang'ata angikehera Mũrang'a ati nyamu ino yake Kang'ata kia ni gathira. It has been embedded as a policy. No ndina kiuria. Uria. Tondu ti andu othe a Mũrang'a ri. Kuramenyeka ati who is eligible. Niki kirahuthika kumenya no kurihirwo. Dwe tombe turore kiria tutanamba kurwa challenge ri turore tathoma the last paragraph ya first column. However, armed with Kang'ata kia cards too are able to access free medical care. Ms. Karanja has since had surgery on her back disc, while Ms. Mboro is scheduled for an operation early next month. Twagire kumakanura no kwatekanira magundika tondu ikor mutumia toy wa miaka 66 aturite na thina ri niguo ndoria atiriri no kuyuria tudie na no wega tondu kuri na angi tao ri uyu acagurirwo acio angi makaucagurwo niki gwikiritwo andu 20,000 kaunti ya Mũrang'a ina makiria ma 500,000 niguo acio 20 marathurirwo atia ithithi ure we yandikithia ithithi imirio ke yandikithia yes ndungigira mundu mucie mundu ina thina niwe witwaraga niwe caragia ngeciria ndikwenda gutetera thirikari tondu I'm not here to speak on behalf of county government of Mũrang'a no kuyuria no ni that's a very good question yuria tiri tondu county ina andu makiria ma 500,000 ri na aingĩ ni abataru ri aya maoirwo ri niki kiahuthikire kuoya acio aya angi magitigwo very good question it's a good question migunda eno mukoragwo nayo na mutire maga na mutiakaga ri back page ri migunda no ikwaji kurihirwo igoti Njoroge ni urwathi handu gakora mugunda utari ona ki eni nduri magwo na nduri mundu na mugunda ucio ringi wi handu prime no wawona mugunda ona miti nduri guti undu thia na mbere mugunda-ini ucio migunda yo ni kwaji kurihirwo igoti tini ndoiga ni PS wa housing ureto Charles Hinga. The government is marling. Nire surani. Kainikega. It's marling. Tondu riri kwi andu mathia makagura migunda makameiga hau nundu wa kindu kireto speculative purposes. Mundu aigaga hau nigetha twetere ukurage ugiage mbia tondu kwira mugunda nduteaga.
Mugondo ucio mundu ndagaka ndakare mana ndakare kare angi make kana magunike. Migundo yothe aido niguguka watho yaji kurehirwo igoti. Nigetha thirikari ni retha mbeca by the way ni muyoguo. Na iguciona nginya na ku migunda-ini iyo. Na wakeri tariu uhoro uyu wa informal settlements. Uhoro informal settlements ni kule gutakoragwo andu ringi mena title na kinake kana ni ta slum. Kundu ku andu matikara uturo mwega. Akoniro athie kuo. Ti uturo ngerireria, ti uturo wina riri. Na hindi yo angi nao ithakare mundu na migunda ndaramihuthira na ndiro ndwareka. Na thirikari ni renda uria ngiakira andu nyumba kundu kwega. Koguo ithaka icio ni kwendia kurehirwo igoti. Kana mucienderia thirikari. Kana cienderio thirikari. Gutunywo ndungigitunyo no mundu ni atunyagwo ni kuri compulsory acquisition. No ona compulsory acquisition no nginya kona compensation. Haya maguta ma kuruga. Bururi uyu ina katero njuru muno ya maguta ma kuruga. Nginya minister wa wonjoria gwitwo Moses Kuria arandika kuria gwa Twitter. Ni arandikire katero cihinya ukira thirikari. Ndui mukoraga ndakwira ndungeta gukorwo handu hothe ati handu hothe haria kikondo ati ni ukurora. They are so powerful. Cartels. So powerful have the importation cartels apparently become that Investment Trade and Industry CS Moses Kuria appears to have joined the manufacturers in complaining, begging the question of just how influential these individuals are in government circles. Andu aya nikio raigwa nikio kuiguita kio gitagwo state capture. Hindi thirikari ajiri kuruta wira na andu aya ni magire hinya muingi muno na mundu na nikwagire gukona watho ati we mundu wa thirikari ndwagire kuruta wira na thirikari tondu ngiruta wira na thirikari ri o disadvantage aga andu aria angi matari na interest na thirikari kana andu marutaga matoyaine na mundu thirikari-ini. Katero iyo irathie goka na maguta ma kuruga kuma na guko Asia. Maokaru makagaywo. Makagaywo na turita. Ka frita ka wanurita. Maguta mepia mbeca take. Gutiri nyomba itahuthagirwo maguta o muthenya. Ni andu matongete muno na kuratuika andu acio ni aria matahutikaga. Cartel ni andu very powerful. Cartel ici cietagirira cikoo ihana nderi cietagirira cione no waingira githurano. Imwe ni ifandaga campaigns. Nigetha aingira ndakorio mathamanagia na no wathurwo. Gavana agithurwo menda matinda hau hakenja. Ni munene no ni ithue. Munene no aririkana ndo ndakureheire kabao. Ruma agikora gavana utarenda maundu mau. Mekumuthigitha. Mekumuthia muno. Ruka television ni irathumbura bururi uyu. No minister Moses Kuria arameria atiriri. In me you will meet your Waterloo. Ni mugucamania nanie. Try me. Try me. To these cartels and their hirelings. I have this to say. In the previous ministers, you found your match. Thirikari rari kuo ri. Marari muraiganaine hinya. Riu ngorai. Turekerie hau nigetha turore ngatheti ya The Standard tugicokereria kana kwina atia. Niguo ni tukumirora na ngatheti ino ya The Standard ri. Riria turitonya hari yo ri. Ni ndi kuhe uhoro wa riri. Uhoro ungi urauma kuria county ya Murang'a. Iyo ya nation ndi atuhe cio ugima wa mwiri. Ino nayo iratuhe ingi. Niguo. Sawa tugicokereria miaka iri atari kuraya. Shamba ni